Haria hothe ungikorwo riri ni ikereka ria keri ni gututhie na mbere ukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Arutwo matanyihire 60 kuma thukuru wa iritu wa St Bridget thiini wa county ya Bungoma ni maragurarire uru utuku wa gukia umuthi thutha wa kuguthwo ni heni. Kuringana na riboti ni ati arutwo aya marari irathi riria heni ici irakorirwo ikimagumira thaa 2 cia utuku. Agikira horo uyu mukonde mwarimu munene wa thukuru ucio niwe Francisca Munyasia ni augite ati arutwo aria marakorirwo magikuruhanio na nguraro ici kana na mutino uyu ni mareketie gukorwo makiheo utaro ku thukuru kuria riu ninge moritie thirikari ikorwo ikimekirira mashini cia kuhitana na hinya wa heni niguo gutigirira ati undu toyo ndukuhanika ringi thukuru-ini ucio. Most of them got hurt during that time. They were brought to the hospital. Na 50 wakakuwa treated na wakakuwa discharged that same night. Yeah, the 10 whose condition was not good were admitted, but they are in stable condition. Jude wa Goimo Gai na Maiko Githae Mathenge aria ni ekwirwo cira-ini wigie kuragwo kwa muhuri biacara Mary Wambui Kamangara meguthie na mbere guikara rumande nginyagia tariki 18 mweri uyu turi kuria ihoya riao ria gukorwo makirekererio na bodi rigakorwo rigithikiririo. Eri aya megwikinyetie mbere ya Jaji Christine Meoli igotini ria Kiambu kuria mareganire na thitango cia kunyita itemi ngeri-ini ino. Cira uyu ugathikiririo ria mbere tariki 30 mweri wa mugwanja na thutha ucio uthikiririo ringi tariki 7 na tariki 8 mweri-ini wa 10. Is it true or not true? Judy Wambui Mugai. Tugithie riboti ningi ya kiehani ati miri ya andu 5 hamwe na icungi kana icunji cia matigari ma berereki kiria kiragwire utuku wa ira mwena wa Turkana na ireketie kuhithukio kiroko kia umuthi. Kiberereki giki kiragwire kiri thabari-ini ya gucokia agendi ana a uraia wa Amerika gikaro-ini kiao thutha wa kugenaga gicua-ini kia nyanjara ya Central Island mwena wa Turkana kiri uterefi-ini wa Mario Magonga na uria urari umwe wa atwarithia a ndege a munini wa mutongoria wa bururi niwe William Ruto. Aya 5 marakuire hau thutha wa mutino uyu kuhaneka thaa 2 cia utuku wa ira. Ndeto iria irekereirio kana igekirwo mukonde ni mwaria wa borithi Charles Owino. Uria wari seneta wa guthukio Joy Gwendo egufatara kuriha faini ya shiringi 600,000 kana atumikire kioho kia mwaka umwe thutha wa igoti inene gucenjia ituiro riake. Akiaria Jaji John Onyengo neugete ni kware na mahitia Gwendo gutungio kioho gitari na faini kuria ningi augite mbeca iria Gwendo aiyete ni ireketie gukorwo igicokio. Hau gabere kuri tariki 7 Dithemba mwaka muthiru Gwendo ni akorirwo akikunikwo kioho kia miaka 2 gitari na faini thutha wa igoti kumuona na mahitia ma gukorwo akihuthira wabici oru na gukorwo augumetie kigina gia shiringi milioni 1.7. Tugithie na mbere ni ati bara cia kimucie gatagati ka mwana na ithe mwena wa Kaga Gaisha Njiru ni icungiririe hathara nene kuri mucie uyu iria itumite mutumia umwe ari thibitari kana iria itigite mutumia umwe ari thibitari akirigitwo nayo nyumba imwe imurite nginagia gukorwo igithira kaibana. Ici makiria reketwa mukire kuma kuri wahu wa Kamau. Undu uyu wiyumiritie kurumirira muthuri uyu kuhura mutumia wake bara Kiundutho kuria riu mutumia uyu arathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Gaisha Njiru. Ukiri uguo giko giki gitina kenia muruna we uria nake arokire mucii na kurumia ithe bara nditu na kurumirira marakara ma kuhurwo ndamiano githuku niguo aramundirie nyumba eno. Muriu ithe angaura ni ithe aya magi gucongera na hare ahura ni muruwe ikofi arekanio thi oiro muti na muti ucio wi hare aringo naguo mugongo ari gwingira nyumba guko gwake athiete gwetha banga muru amwira gwetereira haha ruta banga okoyi mundu uma ndanaima okoyi mundu na baba uma tha ici ngumanie ndanaima muru akiumare akira kuma mura ndathie no ndikaigwe inegene ku athi hale barabara oria tumana tukutokaga hau tukumite naguo aturia nimona kimona kima guku kimana kina nduthi giathio kana giathio umone cia henia muthu cia muri athio no muri akwabatete na kone gukwira nyina ni athie ni arikia mathabu ma guku riu ithe athire kinya hada sacoka ku
acoka guku ni to nyumba kuria kianda anake maima ha njiguira makikatera makuharukite to semania na magiuma guku mucie makwatirire aigire akiamba toiga atirire nawe ni ahura iyo nyumba irara mwaki umuthi na ndamici no oro riu riu ni ndakanda mundu wa njohi aya kinaga na gatari itheru totiria mbere ni ndecokera kianda uthondeka 15 na itathirite niguo njiguire akaingira nyumba ya urite betoro ira ya kuhe mai ni ari magana bombo riu ri okay muri niguo arutire betoro yo ukauga ni agucina amundia gutire kindu kirahotire kuhonokio nyumba-ini ino kuona mwaki uyu uramundirio na betoro na kwa ihinda inini ni urarikitie gutamba na njira nene kindu kioererwo thini ma nyumba ino yuma na kabati yuma na TV yuma na pump water ino ya kuhura mai ginya ikombe ciothe gutikiria kioererwo na kina nyine mureyonera akuna riu muingi ni uhoetwo gukorwo getha njira ingi cia kuiguithania handu ha kuoya makinya ta maya oho giko giki nikinyitithanitio na wongerereku wa unyui na uhuthiri wa bangi hamwe na dawa cia kurebia itura-ini riri handu-ini ha mohoro ma Gikuyu hwaini nie njitagwo Wahu wa Kamau na riu kuraya na Kenya tuthie ngina bururi-ini wa Indonesia kuria wathani wa bururi uyu ugite kwaya gukorwo kurio na andu matanyihire igana rimwe maremereire kware-ini ya wenji wa mahiga magoro na iria yamomokire ona thengi wao gukorwo mahonoketie andu 19 mari muoyo na oho kuruta miri 9 mihango ya wethana na andu aya kware-ini ino itari njitikirie ni watho na iri gicwa-ini gia Sulawesi iri na mihinga mama kuona ati tiri ni uramuthuka kuma mutino uyu wahanika wa keri kiumia githiru. Na ripoti yo kuma bururi-ini wa Indonesia niguo no ego tuhe kanya kwamba gwikiria oro hani no mwena uri ungi wa studio ndiona Nyarari uikeneta wa Boi wa Gakibena kihaririirie niguo korwo agitumenyithia uria kuria mwena wa biashara kuhana niguo